Orere ng'aragu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra thĩinĩ wa makiria ma kaunti 20, thirikari nĩ yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa irio thĩinĩ wa kaunti ici. Rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga gũkinyanĩria na rĩu nĩ maheanĩte ũteithio wa irio cia mũigana wa makiria ma milioni 300. This include Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Baringo, Garissa, Turkana, Kajiado, Samburu and West Pokot. The food included about 20,000 bags of rice, 24,000 bags of beans and 7,000 cartons of corned beef. Ruto ũrĩa kwaragia thigirainĩ wa iregi nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ yongereire ciringi bilioni 2 igũrũ wa ciringi bilioni 3.2 iria yarutite hau kabere nĩguo kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. I will be meeting with other development partners to agree on a budget that will support and make sure that no Kenyan suffers death from this intervention. Kũngĩna kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ ugĩte ministry no nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũgũra mahiũ kuma kũrĩ arĩithia mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa maratanya kũgũra mahiũ 450,000 marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene, kũrĩa kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 350 igũkorwo ikĩhũthĩka. Baada ya kujua na kuongea na nyinyi, basi tukirudi kwa ofisi tunaweza kukuja na mambo na kufikiria vile tutaweza kuwa na suluhisho la kudumu kwa shinda hili. Linturi nĩ ugĩte rũhonge rwa KMC nĩ rũkũrutithania wĩra na rũhonge rwa gũtangĩkĩra kĩng'ũki kĩa ng'aragu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũthara mahiũ marĩa mangĩkorwo mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu mbere ya matoretio nĩyo. Tunafikiria kuna mipango ya kuwasaidia nyinyi wafugaji wa taifa hili. Makiria ma family 150 kuma matũra-inĩ ma Ilbisil, Shompole, Emali, Sultan, Kitengela, Kiserian, Isinya na Sajilion kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ cigũmĩirwo nĩ ng'aragu nene, kũrĩa rĩu matigĩtwo mehokete ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari kana andũ a wendi mwega. Mahali tumefikia tunasema hata pengine msisaidie ng'ombe lakini msaidie watu. Lete chakula ya watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.